Thutha wa gukorwo na ihinda iritu muthenya wa ira, riu athii aria marutagira wira thiini wa mucii wa Nairobi mari na gitumi gia gukenerera thutha wa Ngavana Sonko kurugamia mukana wa ngari cia ukuui wa muingi kugiria kuingira gatagati ga tauni ya Nairobi. Thitĩnji-inĩ ya matatu ya ngara muthurwa na gatagati ka mucii wa Nairobi muthenya wa umuthi kuma na utiganu munene na muthenya wa ira, matatu igicokereria mihango-ini ya ukuui kuria ikuagira gatagati ga tauni ya Nairobi. Akenirira itua riri hindi ya mucemanio na arũgamĩrĩri sako cia ene matatu kiroko kia umuthi wa afisi-ini yake, Sonko augire ati mubango wa kunyihia muthianĩro wa ngari gatagati ka mucii wa Nairobi ni urabatara ihinda ũngĩgakinyanirio, kuona andu aingi ni marahatiririka kumana na itua ria kuingata matatu gatagati ga tauni. I have noted with deep concern the plight of Nairobi residents as a result of the ban, and hereby announce that the full implementation of this directive has been suspended with immediate effect. No mwena-ini wa arũgamĩrĩri SACCOs kaunti-ini ya Nairobi nimeranĩire gwathĩkĩra itua ria Ngavana ria gwĩtĩkĩria SACCO gukorwo na ngari ithatu iria irĩkuagĩra thitĩnji-inĩ gatagati wa tauni igeria-inĩ ria kunyihia muthianĩro wa ngari. He maundu maingi muno twetĩkanĩria ni twakorwo na memorandum of understanding ya gwĩ-commit ta association ati ni tukurutira Nairobians wira wa kudecongest tauni ino ya Nairobi. Thirikari ya Nairobi yanageria kuingata ngari maita makira o meri gatagati wa tauni, no gutire kwagia na kihonia gia thina uyu. Kiuria kinene ari ni kimabũrũri maria thirikari ya Nairobi irageria gukobia mekite niguo gukinyaniria undu uyu. Haha tukaringithania mucii wa Kigali bũrũri-inĩ wa Rwanda na Dubai. Mucii-inĩ wa Kigali Rwanda, ngari cia ukuui wa muingi ikoragwo rungu rwa kiama kimwe, mugaru na guku mucii wa Nairobi kuria ngari cia ukuui ire rungu rwa SACCOs itiganite. Thiini wa Kigali, o ngari iri na ndagika iria ihetwo niguo ikorwo igikua na kuma thitĩnji-inĩ kuria ndagika ciathira na ndiri na thino nginya yehere. No nakuo mucii-inĩ wa Dubai kuri na utiganu munene kuria kuri na njira nyingi cia gukua athii hamwe nacio mugithi, ndege na ngari, na uguo athii mari na njira nyingi cia kumakinyia kuria marathie. No mwena-ini wa wathii hamwe na ahũri a biacara tauni-ini ya Nairobi mari na mawoni matiganite, guku amwe makinyita mbaru itua ria thirikari ya kaunti, guku amwe makiuga ni irathararia mawira mao makiringithania na muthenya wa ira, magitara hathara kuona gutirari na andu aingi mucii-ini wa Nairobi. Wira timwego umuthi gutiri na furuti andu ni maranogire muno. Ibatie gukorwo igikuira ro Nairobi na gukorwo na mutaratara mwega wa mirutire ya wira. Gatagati wa tauni ya Nairobi muthenya wa umuthi kuri na utiganu na muthenya wa ira uria kurahanaga. Ngari ciothe cia ukui wa muingi cigĩtĩkĩrio kuingira na gukuira o haria cirakoragwo cigĩkuira hau kabere. No kiuria kinene ni riri, kihonia kia muthianĩro wa ngari gatagati wa tauni ya Nairobi igakorwo gikinyanirio ri. Handu-ini ha Kameme TV mutamburuko-ini wa mohoro, ndi kaunti-ini ya Nairobi njitagwo Wainaina wa Kiarie.